Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe aciari rũhonge rwa Competency Based Education International nĩruo CBE, thukuru wa Nazarene University hamwe na mathukuru ma ANDU kĩũmbe nĩguo kwaranĩria harĩ mũbango ũrĩa marĩ naguo wa ũrĩa mekũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ mendekithia ma mogarũrũku megiĩ mũtaratara wa mathomo. Na kuona ũyũ nĩguo mwaka wa mũthia wa gũtĩrĩha mũtaratara wa mathomo wa 844 mathukuru-inĩ ma mũthingi na gũtigwo tu mathomo ma CBC, thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mathomo maya matigũtuba na njĩra yothe na oho gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha. Na ũmũthĩ thukuru wa African Nazarene University nĩwĩkĩranĩire ngirimiti na rũhonge rwa CBE International magĩkuruhania ona thukuru cia ANDU kĩũmbe nĩguo kũgĩa na ũnyitanĩri harĩ gũkinyanĩria mendekithia marĩa mendekithĩtio riboti-inĩ ĩgiĩ mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ megũkorwo magĩthiĩ kaunti-inĩ ciothe nĩguo gũbundithia arutani. We are in agreement with what has been approved. We are simply wanting to roll it out correctly. The values of CBC are absolute, but the rollout and implementation needs to be for us all. So the partnership is around and about that. We're doing everything we can to make certain that the output of our university is industry ready for the market and ready to go to help roll out the competence-based curriculum. Again, we're excited to be part of this, to do it on a broader scale than just for the students who come into our education program. We want to be part of making the CBC a success on a broader scale. Na nĩguo kũhũthia mathomo maya ma CBC, mathukuru ma ANDU kĩũmbe nĩmendekithĩtie thirikari yeherie magoti harĩ indo iria ibataranagia harĩ mathomo maya ta music hamwe na subject ingĩ oro ũndũ ũmwe na macini cia mwanya iria arutwo arĩa marĩ na mawathe mahũthagĩra harĩ mathomo mao. What about those which we can locally make there in Kenya? We have our TVET institutions, we have the county polytechnics at the county levels, and many other, we know I've got SEPU, which is the government agency to make those equipment required to teach children in SNE. They should be tax-free, to my opinion. They should be able to come. If they're importing them, let them come. If they're being made here in Kenya, let the materials that are making them also be tax free. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra thukuru ciothe nĩ ciagĩa na wuigananu na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na irathi cia kũigana na kũrĩ arutwo marathomera irathi-inĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda ciambatĩria ikĩro nĩguo CBC ĩkorwo na wuigananu na oho kĩgĩna gũkinyagĩra mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ. If that small percentage of capitation that is meant for the public schools, let it go there in fullness. If there is a consideration for the capitation of the upgrade schools, which has been there until up to 2017, let that be reconsidered. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.